Good morning. Gaithe kama na mwero na liwito rucine ruru ni undu wa kunyitanira na ithuĩ tugakwenda muno na tugagutia. Karibu sana thiini wa tabarĩra ya rĩkĩra thagĩkorwo nĩ hĩndĩ wa nyitanira na ithuĩ. Ne turenda kuingira thiini wa ndereti itu ya Cararuku twi haha twina Pastor Majority Leader Reverend mundu gwitwo Anthony Ikonya kuma kuria Kiambu County. Asante sana. Niwe MCA by the way wa kuria njikaraga kuria Kiambu. Thank you very much ni undu wa korwo twina mheshimiwa James Mwangi Gakuya Bazenga kuma kuria Embakasi North. Hindi ciothe nyenda kuga Embakasi East na twina muthiora wa mwathi na muthiora wa mwathi akoragwo senior advisor twakorwo tukiarĩrĩria horo wĩgie mbeca nĩ tondu ambunge marauga nĩ marenda metĩkĩrio gũkorwo na ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie discussion yo kamwira tuingĩrĩte maũndũ-inĩ mangĩ tondu ambunge marauga nĩ marenda metĩkĩrio gũkoragwo magĩtransact makĩria ya ciringi milioni 1 mheshimiwa Gakuya auga metĩkĩrio makinyie ciringi milioni 2 in cash discuss na ndĩrenda tũrĩ ndagĩka ithano tu thĩinĩ wa discussion nĩgetha tũmĩrĩkĩrĩrie. Argument ile haha ni atiriri inyu murauga ni inconvenience nene muno no a Kenya aria aingire mukuona ta mind yao iha buru matana comment horo ndo wa Kenya ino ti undu wa Kenya eika is a global rule ya ku prevent money laundering na ajirie na US akwi miaka 30 mithiru ndoge transact na makiri ya shilingi $10,000 irrespective. Is it milioni 1? Ni milioni 1. Riu niguo andu othe ni ma adopted maburu othe ni ma adopted. Koguo ona makirehe whatever argument they want to bring yo ni rule worldwide. Ati transaction ya more than $10,000 no muhaka wonanie gitumi na no muhaka ithie through the bank. You want to cash no makethi through the bank. Turuna ona dollar icio no go ni komaki raran igakorwo ni biashara iramenyeka ni handler cash iyo no yagirwo uga transact actual cash. Inconvenience ile haha ni iriku mheshimiwa mutwambere ni ati ndongo wa mburu gikorwo of the ni koretwo go transact na bengi no kore kwina irima nyingi muno na nguciria ikuma rĩrĩa kwagĩire na mathĩna marĩa marĩ ma dubious ways and means of withdrawal ya mbeca cia NYS ucio mabengi nĩ makoretwo mekĩrĩtwo heo mũno ugakora gukorwo atĩ nĩ ũgũ transact mbeca irakĩra milioni 1 is a tall order no muhaka ũgetio proof ũgetio ndũ koguo ndũ marabata wa bia na wĩno kũtarĩ nacio na nĩ ciaku ũgaiga atĩrĩrĩ hado hagithi na kinene ona ngoro kwina that global kind of standard limit ya basic it is not cast on a stone no tukienda ndure that pocket ya milioni 1 tukiuge at least milioni ta igire mundu no transact nacio ati ona wena bata muhio ni ukuhota gukundiru naguo no kahituka toro gutire hado it is not cast on a stone ku CBK ndingihota gwika uguo within our rules no to hota gucenjia rules na to accommodate what is possible na ndiragora boro andu ni ati what will happen ni ati mbeca iria nyingi igukorwo itari thiini wa circulation ndo akonogio ni githina kiu mbeca iria nyingi meko ihando mashikale misi na mbeca shikara misi ndungo when the money is not in circulation it is not to the benefit of the nation it is to the disadvantage I think we need to entice and encourage every other single money ukoroshi igirizo thini wa economy ore fati kumenya ni kindu kimwe ni ati uhoro wa go transact uhoro wa milioni 1 tihingo wa bia. The problem has become ati riu bengi ni tuikite monaging ti ndurari kuo ni ndu mugeni ndirakwira tha ici including 500,000 wari ho ni institution area turite and they can see your bank account iturite kurihite miaka yaku yothe we media max ya kuriha mbeca wikire account ni yaku na niwe kurihaga niwe turite kurihite ugoka umutho woka kwithirwo mbeca okerwo mbeca ici ngiri ici 500 ucoke uthie uke na maratathi makiria giatumire makurihe we na nema turite makurihite and have no problem na uguo ni agikorwo tarugo ngoro account yakwa ingiraga ngiri 50 ne tugeri o mweri ire yuke ingire ciringi ngiri 500 ri bengi hindi yo niguo kuria ciuria niguo ndagwira atiriri kuma o mundu uri gwikiragira no ndo kuona ari justified kuria kiuria kiu atiriri tumenyenete kuonaga mbeca cigana no wamenya no riu nukwingira mbeca ingi ta maita 10 ma mbeca niguo ndagwira atiriri no wamenya mundu araikara bengi mathaa maigana kuwithdraw mbeca uguthia gwikondi no riu ri flip side iyo na niguo nguritie hau kabisa problem ni cironye atiriri niki kiratuma bengi ciikio guo kuringana na uria thina uria wiho turageria kuhonia na gwika ui ni uriku
they know you ne financing ya itoi na terrorism na take finance wo fegi niguria atiriri iyo no yo njira iria tungihota ko arrest horo cio naguo option iri kuniki what is another option ndagura atiriri gutiri mundu wa complain horo milioni 1 bro Luaga he mundu wa complain why this complain ne hindi majiriria ni ngomambiriria tandu fengi ndambirie maundu mangi mataraturaga kuo ati nginya mbeca cia kawaida iria mundu mukenya wa kawaida transact akiruta biashara it has not become very difficult ona kindu no ndikare atiriri andu a Kenya ta especially giko gitu ni andu a biashara na diru na kiha ni hotaga kindu tungigura haria twendie haria ihenya riu kuruta mbeca ni murigo tarikia discussion ino mwathi jugio of course taru issue around isili ya mutumia ule ratwarirwo igoti-ini maybe hatia na mahitia kumenya gukorwo involved na maundu maria arakira ati is not prove guilty no kire gatumire ri transaction issue ri the bank was lax uguo konya raigatu vegi matiravuataga that very strictly no jugio aikohe mundu ra transfer besha agi transfer na RTGS for muone require mundu ra kuriha besha ayurie all those details na mundu cio gikora yurietie those details ndungiurio because vegi already na information hiyo no gi transfer besha hatari na maitayurietie form yaku kuria source ya besha icio ire ni ukurio ciuria icio and those questions are right tutikwenda rigi tucoka turari itoiga tumagira vegi hitu gwika atia kuruta besha haya ndakora no gucenjia thina Kenya mbagure muhuko wa ukua document kira yothe weka ukaga wega noka iga kamondo-ini tandu bengi ni ri witagia document iyo solution wa heana ndigura ngura atirisa mundu ikarage na document cia githii akira kwa bia cia bengi borado akoro mbeca kwa ne thigino wakwa ndigucoka guhuthira mbeca kwa nitakwamba takrimani there is no business kuiga mbeca cio bengi ndu kenjiga mbeca cio muji na we ndugacoka gukinyira mbeca wacio gwakora mbeca gwakwa ujuragia te mbeca ndutire tondu irare makuga bengi tondu ona madira na migunda taru ukakora mundu agura mugunda aga subdivide akendia riu we ni uturage na agreement ya mundu wothe wendeirie kia nigetha bengi athia ya gwitia riu bengi tuikite riu ndio remonitaga nginya muturire waku wikaga atia wendagia ki uturagira bengi evidence how safe is that information iyo rahe bengi already cingirorwo na njira ria yagirire they are a collective fraudulent organization itekiritio ni thirikari ndigura kuna taru he program turabiria kiambu let me tell you something itandu maundu mathia makarehe maundu mangi no na thuri ya akuru ni turabirie ni tandu tuna program irenda guka njaga muno ya guthomithia andu aria akuru computer ona mena meka ira menayo good luck no amenya niki gitubire kiriko it has become increasingly unsafe muthuri gutwara documents yake cyber iskano itumo kundu kuna tandu information dio ndo safety yake na migunda iraiywo guo koguo reke tuhe andu aya basic knowledge ya ku access email ya ku scan document na gutuma we mwenyewe na password yake akorwo iki safe nake tandu andu aria turatwara documents itu ndumoi we tu aracoka igwe no iru ciugo igire tu good luck thirikari riu ni uritio yambatirie ikiro thiini wa Mbaara ya kuhitana na ungumania thiini wa bururi hatari guthutukania maabitha anene thirikari-ini atongoria matiganite nio marutite ritana riri guku makiuria honge cia kurua na ungumania guthuthuria amwe a minister aria makuruhanitie na cieko itiganite cia ngukumio thiini wa ministry iria marugamirire ndumiriri ya kuria thirikari ya batiria ikiro hari haro ya kuhitana na cieko cia ngukumio guku bururi-ini niyo ihunjirio ni atongoria matiganite a kiuteti kundu gutiganite mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi akiuga ati ihinda ni rikinyu thirikari itacukie makinya ma kunina ungumania. The government appears to want us to accept these scandals as normal, provided that there is some state-led rhetoric about it. Kenya's international development partners are equally silent in the midst of these scandals. Instructively, some of the scandals involve their countries and or their nationals. Mudavadi ni agwetire ciĩgiĩ tabarĩra ya waki wa demu ithatu kaunti-inĩ ya Nakuru na Elgeyo Marakwet na kuria gukoretwo gugikwirwo kuri na ungumania thiini wa uheani wa kandarathi
kũrĩ kambuni ĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa Italy rĩu akĩũria thirikari kũingĩrĩra na gũthuthuria arĩa othe marekwĩrwo gũkuruhana na ũheani wa kandarathi ĩno. One of the latest scandals that Kenyans have stumbled to relates to an irregular giving to an Italian firm that was already bankrupt at the time of the award. Tenders worth billions of shillings. The Kenya government awarded at least 3 contracts to this Italian construction company called CMC di Rivana. Mtu anapatikana na 2 billion na ni governor. Unaona lifestyle ina change. Hiyo ni pesa ambayo ingesaidia wananchi. Na rĩu atongoria ya maugĩte nĩ nginyagia President Uhuru Kenyatta hamwe na honge iria cirĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũhĩtana na ngukumio citigĩrĩre ungumania nĩ wahĩtanwo naguo hatarĩ na mũthutũkanio. The state agencies led by the president must act now. Tutapigana na corruption na tuone mtu akipewa kazi anafanyia Wakenya kazi, na tunaunga DCI mkono kabisa. Kũngĩ nakuo mũnini wa President William Ruto nĩ athingatĩte mũingĩ na atongoria kũnyita mbaru itugĩ inya cia thirikari ciĩgiĩ ũthii wa na mbere, gũkũ akĩũria atongoria gũtungatĩra mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kwĩingĩria ũteti-inĩ ũtarĩ na kĩguni, rĩtana rĩake rĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria angĩ. Tuliunda Jubilee National Party ndio tuweze kujenga barabara, tuunganishe stima, tukue na maji, tuanze viwanda, watoto wasome. Hiyo ndio sababu tuliunda Jubilee. Handũ-inĩ ha mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Ici nĩ nyingĩ nĩ irandigithia kũrĩa tũgũcirutia, no tũgũcereke tũcirutie haha hegie ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ungumania, tondũ ngwĩciria hau nĩho ũndũ ũyũ wothe ngwĩciria nĩho discussion ĩno ĩkuhĩrĩirie mbũri tatha. Mbara ya ungumania no ĩragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, ũkaigua mũndũ ũkũigua Mudavadi nĩ arĩtie akauga tũtige gũtinda tũkĩona atĩ no handshake tũrarĩrĩria ũhoro wayo, rĩu andũ arĩa manyitĩtwo na ungumania nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩnyitwo. Ndĩrona mũndũ ũngĩ nake ũrĩtie atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta rĩ nĩ ability atarĩ nayo ya kuohithia andũ kana niki kũrathiĩ na mbere kana nĩ wendi atarĩ naguo wa kũreke andũ arĩa makuruhanĩtio nake haha hakuhĩ mũno, na ndĩraria ũhoro wĩgiĩ cabinet minister nĩ kũbutwo matangĩbutwo wĩra kana nĩ gũkorwo matangĩkorwo makĩohwo kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. We wĩna confidence na mbara ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ĩgiĩ ungumania? Nĩ tũgũkinyĩrĩra macio mangĩ baadaye kidogo, no twambe twarĩrĩrie ici ciĩgiĩ ungumania. Tũrona project cia thirikari no irathiĩ na mbere na kũhoboka. Gana na kularu thutha wa ithuĩ mheshimiwa we niwe wa budget twambire tũkĩmĩhe bilioni 15 nĩguo tũgicoka tũkĩmĩongerera bilioni ingĩ 7, icio nĩ bilioni 22. Rĩu yothe nĩ ĩraharaganire, hatirĩ kĩndũ tũronire kuma kwĩ Gana na kularu. Contractor nĩ aroire indo ciake arainũka. Ũyũ nĩ ungumania ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Twanjĩrĩirie thĩinĩ wa cabinet, Uhuru thaa ici rĩ agĩrĩire gũkorwo agĩka atĩa? Don't Mburu reke njuge it's a very sorry state. Tondu maundu makorwo the president has will and a lot of goodwill to fight corruption. No rĩu ndamathi ya ungumania emurigicĩrie ũguo. Rĩu ũngĩgũcũthĩrĩria wone atĩrĩrĩ, ici nĩ damu. Nĩ kwagĩa mũndũ ũtambĩte kinya gwĩka due diligence akamenya kambuni ĩno ĩraheo mbeca ici ĩreka atĩa na ndĩrĩ kinya ĩrarehe kinya bank guarantee, tondũ ũngĩtuĩka atĩ no ũnengere mũndũ 15 billion ya mbeca ciĩtagwo upfront cash ya mobilization, na mũndũ ũcio ndũrĩ kinya bank guarantee yake nayo. Mũndũ ũcio angĩrĩkia gũkũnja mbũri na rũa toguo arakũnjire mbũri na rũa, kambuni ĩrandĩkirwo nĩ bankrupt kũrĩa gwĩtagwo Italy, ũgũra kũnjĩra 15 billion ici no gũkua mũrigo ũcio wa mbeca icio. No Wanjikũ. Number 2, ĩno nĩ Gana na kularu. Mbeca nĩ ciatonyerera project yo ndĩrĩ kĩndũ ona kĩ ĩngĩrwo ya Wanjikũ. No single value of that particular expenditure ĩngĩoneka ĩgĩrwo metha-inĩ. That's another totally lost of money. Na ũngĩcũthĩrĩria ũguo wone atĩ twĩna thĩna wa kinya ũhoro wĩgiĩ mbembe na maũndũ marĩa mangĩ, atĩ kinya ũmũthĩ nĩ kwarĩ na
searing ya importation ya amount of quantity ya import no adu magicoka magithi out of that makirehe kinya bebe na material ya igoti na marehe bebe kinya cie out of the norm iria share expect share authority ukarora atiriri whose carelessness is this ne aya mana extend kinya maka extend nyamu gap ya importation nigetha kugie na mikora irahota kuhonokerio mahinda maundu macio makinya hau mburu andu nguli marekeka with full knowledge ya andu acio metagwo in charge na ndio cabinet minister wacoka twathie gutweria andu aya ri maka pass murigo ugatuika atiriri PS ne acio nio makua acio nio accounting officers ne mundu ria wa authorized ri ne full minister turai na Mbaara ya mugunda warwara kahaha Matieni mwenye wadikire marua na moko make akiandikira ya nerosi irihe nugu akinya Mbaara ari we akehera murigo gatigirwo very good na haha nie kiuria giakwa kinene kihegie kihe uhuru tondu riri aya inyue muthiaga benchmarking mabũrũri ma nanja nigetha muthie muone uria maundu mekagwo na mugoka mukauga na mukandika report mugoka mukauga yes maundu mekagwo ukuguo na ithue ona katiba itu ri twathire benchmarking na kuuja nigetha kana tiguo mwathi tugiuka tugithondeka katiba riu ri mabũrũri ma nanja ri ndanie ndarora na nderorera TV na ndathoma ngatheti na internet na kuria kungiri mundu akuruhanio na corruption aba kuyeheria we mwenyewe Mbaara ari ogite-ini mundu gwetwo aria makuruhanitio na ungumania mundu gwetwo Mbaara mundu gwetwo uyu wa finance atagwate Henry Rotich ni Kionjori ni akuruhanitio na ungumania na Chalugui ni akuruhanitio na ungumania acio ana gugikinya ihinda riri inyue mwita bunge ri muregete kuga makorwo meherete niki kana makorwo meherete these are presidential appointees na muthamaki ona hakiri no ni inyue muhitukagia no na ithu no kuhitukia ni ithu tuhitukagia no makorogo mapointitwo no ni Uhuru maripotaga kwao kwe president of course ni kuguo ri no gunduragire kwa kiboko kiria kia mbere ni kumenya andu akwa mahutio ni ndoro koguo ona kura mundu tafadhali umeguswa jiondoe ikonya ina point mabũrũri mau wari horo wa mo mana kujai there is one big difference between mabũrũri mau na Kenya and the difference is this koguo tikoragwo na maundu ma kuigirirwo koguo thuthuria ni wikagwo wega koguo uhoro gikaiga ni wagwetwo ni wakuruhanio na kindu likelihood yaku ya gukorwo ni hutanitio na undu ucio ikorwo yo 100% matituhukagwo ro uguo ti andu a minyonyo bũrũri uyu kindu kiria turi ni kiinji ni minyonyo tandu tungitu remember the other day president erigire atiriri akira EACC urarari chairman you misled me watumire futi andu by facts itari right koguo tujige na culture ya ati mundu tondu ni agwetwo akeheria Kenya tugutura tugwetanaga na mundu ayarenja ukarenjwo and I think watho witu ni very clear uraiga atiriri you are innocent until you proven guilty I fine admit Kenya mseto gross misconduct na kindu kironekana ki but maundu makwirwo ati kugwetwo tujuga ni mundu ari gwetagwo mburu nawe goka muthenya ungi mundu okia kugwete aige ndu agu nuko we TV ni tandu mitu yaku ihana kugwetwo okonde kugwetwo but you see we have to substantiate these things na allegations ikamekwo na tukakuona facts njega mbere ya tuhiuhite wikondu na kuguo ndenda kuga ni atiriri kindu kiria gifirite the president has a goodwill ya kweheria corruption institution ici muthiurukirie indiraga no horo wi corruption na mawatho maria twina moi ni mutarabatara ku review for example me de mundu mwetikitie atiriri especially horo wa contracting we need to review uria tuheana contracts the terms iria tuheanaga tukihe contractors because at times ni wakora atiriri thirikari ifirite contractor ni areizete certificate na register certificate akarihwo mbeca no contract terms icio ni iramuhe ihinda inene ria kwenjoy mbeca icio ati no murihe mbeca atware project ingi and still within contract ria musaidania nake akore within timelines ciake koguo turafatara to review maundu ma mothe na tumeke watho-ini okonde contractor certificate anegirwo ko ni milioni 10 certificate ya akerwo ati within 2 months you supposed to have done these other phase no akinya handu hana terms icio tuciekere review koguo we need to review mawatho maitu mwathi he interview yekirwo mundu gwitwo Ahmed Nasir the Grand Mueller na akiurio horo wa ungumania igoti na akiurio atiriri kuroneka igoti majaji othe niki ni mahukuru na itio na kaundu including munyinyi wa jaji uria munene na
na institution hiyo nä yagä is so strict atä å guo arigana aikone mä nyonyo wa gwätwo na kä å ndå you have not shown to step aside ona ikone othe magå step aside tondå faith andå ingä thira na igoti then nothing else can go on akiuga atä rä rä inyuä andå aya rä katå rä akä igua atä a nä tå raigua mawakiri mothe rä nä andå a gwä ka atä a akå rå makanyamå wacagå majiji kå kuma puli-inä ya mawakiri macio mikora ametire mikora ukamatua ki majaji atuika jaji ugecia ni agucenjia gutika ki mukora akiuga ni urimu it's not possible which means that ugikora agikoro ni raigua ma CS atandatu out of how many 19 ni makuranite na kaundu ni kuruna na yangi menjira-ini ya gwikate gukurania na kaundu whether it's an allegation or whatever tutire twakinya handu ha gukorwo turi andu nigetha tuge you know icio nyamu icio mavuru macio mangi andu mati gutikorwo na prove ni ukurikana Ngeretha mundu gwitwo etagwo atia uyu urari prime minister just before Cameron hindi iria ashindirwo nyamu ino ya Brexit ashindwo tondu support one side ni a step prayer side akiuga ndingĩhota gũtongoria which means aikorwo nĩ ndĩrekuhĩrwo gũkorwo nĩ ndĩraria I have a responsibility to confirm go prove immediately kana step aside agĩkorwo gũkorwo ngĩ-investigate na tarĩu nĩ mũtino mũno kuona andũ ta even Musalia Mudavadi makĩaria tondũ makuranĩtio na Goldenberg mĩaka ĩyo ya tene they never stepped aside mareciria mũndũ ũngĩ step aside namna gani hatirĩ culture ĩyo na Mudavadi agĩrĩire gũkorwo Kenya of course Goldenberg bilioni hakuhĩ 60 na makioha mundu utarĩ na mahĩtia na igoti rĩkiuga ndanohwo nĩ kũiya mbeca ohirwo nĩ kũremwo nĩ kũgirĩrĩria nginya agĩkua atĩrĩrĩ twacoka o situation karĩa twarĩ mwaka wa 2014 hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arũgamire ena marĩtwa igana rĩmwe rĩa 25 akĩrũgama bunge ngima nginyagia andũ mwena wa mũng'ethanĩro makĩrũgama makĩmũhe standing ovation makiuga mũtongoria nĩ weka ũndũ wa bata mũno nĩ tondũ nĩ waheana list of shame macira igana rĩmwe rĩa 25 gũtirĩ cira ona ũmwe wathire kũndũ hau noho twacoka no reke twambe tuoe thimũ thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri kibugu mugwanja inya kibugu igiri imwe igiri inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kibugu mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania na mbere rathiĩ na mbere ya ungumania thĩinĩ wa bũrũri hena sincerity kana nĩ mĩnyonyo ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Ikonya augaga John Ebenezer Wanatia ndungu wa mburu gũtirĩ na ũru ona hanini ũhoro waku mũtongoria gũtirĩ na ũru Laikuru gũtirĩ na ũru maũndũ nĩ mega uku no kario kanini gutie maundu moru marekekana no twahunjia thayo guku mwena wa Naikuru thengio na wambo amukire ngeithi cia timu hunjagia thayo ya mashabiki twamukira etagwo United Peacemakers hunjagia thayo na nitwe thayo ni ukinyaniria muno neguo asante leo ngata wako wa mheshimiwa waku ya kwana atia tigothuku Ebeneza na mundu gwitwo Ikonya mheshimiwa oro waku ndagire kamuno kwero atia Naikuru ni kwega Naikuru kina uru na jamba ndito igwitwo mwathi mheshimiwa kwana ate mwathi kwega muno mwathani agocwo wanasuya sana na reke ngwire mungenagia muno rira muraruta maoni ya gugu na rira muratutwara muratuhigia okay undu uri ningenda kuga bwana ndunguni atiriri mundu wothe anginyitwo na ungumania kana nuri ona bunge nĩ agĩrĩire kũhĩtũkia watho atĩ mũndũ anyitwo na ungumania kana na ihĩtia rĩa ungumania agaitio ngono na akahingĩrwo na agacoka agatahwo indo ciake tondũ reke ngwĩre bona mbũrũ Wanjikũ akoretwo agĩcaya na tugaga bũrũri ũyũ witũ ndũrĩ mbeca no nĩ tũiguaga atongoria amwe atĩ nĩ manyitwo maungumanĩtie mbeca mabilioni ma mbeca na hatirĩ ikinya moyagĩrwo mundu agatuika ati ni eheria handu uguo na mbeca ri mbeca itinakinyirwo ni acithania wacha ukona mundu ucio niga wakiri wake ni acirirwo ni ahotana bia ri ni arigia nacio ugo mundu ucio ni agirire mundu anginyitwo ila ni mutongoria kana nu anginyitwo na ungumania ni agirire kuoywo ikinya ria watho na bunge mahitukie undu ati mundu anyitwo na ihĩtia rĩothe agaitio ngono na akahingĩrwo na mbeca ciake iria na mawĩra make mothe agatahwo
nä rä må no bwana mbå na nä gå kenagia må no tondå wa kå rehe atongoria na rä rä atongoria acio atä rä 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 mo maikagia macambiki kanyamå kanini gacai macinyua othe megå cigeria haha nä getha njoke ndicaikie kwä macambiki kwapa bwana gakuya nona å rä gå thä te thuri bara macenga kweli twä conjo nä nguona mbå rå wa ndångå thengio gä tuwe thimå ä ngä gatheru yesa gå kå no thå mbä na rå huho no anga kå rä a å rä ona gå kå kamae no guo kå hanai kaina gatheru kuma kamae handå ya toro wa bå ra twakena må no nä gå tå hå rä ra thimå gatheru andä kä må ra mwe no witå nä njä kä ra gä a kameme tv nguroko andå othe ngathi ngä mera gå tiå tv ngä igå na ndereti igå rå tiga kameme tv nä guo nä guo thengio må no kå nä kå igå hä te kana kå rä o riå gå kå mbura rä u nä yurä te maå ndå ti moru må no thå kå ma na mboga ciä sawa isa ona korwo ndä kwä rä ga kå gwa mbaya gå ire kä gwa må gå nda na kä gwa må huko no rä u nä tå kwä higa konya hau ndageithĩka mũno kwerwo atĩa gå tiä na rå na mwecimiwa james gakuira chonjo ndä onekä te ngobia ka mbambai ä no ä no ti ya mbamba baba witå etwo araki mwathi må geithie må no ndagithä ka ndå ng'wa mbå ngä ingä ya ndereti-inä reke njuge atä rä må ndå å rä a å tarä kanyamå no yo hinyä rä rä ka ndå ng'wa mbå tondå ta rä u andå aya makona ungumania thirikari-inä nä gå korwo maire mbia cia thirikari atä må ndå å cio na angä nyitwo ona atwarwo igoti-inä no egå comoka tondå indo citå acire ikä igana kä iga makå mbä ikä ihå ra na kä rä u ambunge mabatiä kå hetå kia atä rä rä må ndå anyitwo na ungumania abatiä kå erio ndå ng'wa mbå tondå ona anyitwo na atwarwo igoti-inä nena kä rä a aigä te må ingä rä no arä comoka rä u abatiä kweheria ehere thirikari-inä gå carie må ndå å ngä å tarä na ungumania ndå ng'wa mbå nä å guo nä guo ingä ona ndå ng'wa mbå aya thengio må no mbona gatheru geithie må no andå akamae arabu ya må thuri å ikaraga coko mjinga wä tokagia kirä amathanyeni handå etwo coko mjinga nä na thikå ici iretwo coko mpia aranjä ria ngå geithia må no etokario kisikia aranjä ria ngå geithie må no ndageithä ka nä thengio amwona njona mbå rå må geithiei må no na må mwä re atiga gå kirä ya njeci ya kamae å guo nä ngå mwä ra asante aya na nä rä two thikå nyingä tuwe thimå ä ngä kameme tv hello Ng'wambaro, good morning. Good morning, Bersagura. Ni ofudhika. Oro waku. Mwega muno. Ukwenda atia gutwira atia rucini ruru bwana Ngura? Iria pambere itu sabirio ni mwasimu ya kuya. Ngura ndageithĩka ciamani wa macambĩki kũrĩa Thĩka. One tsatiri horo ya. Thank you. Tukakiga tirire ndo. Okoro he ando makoro kama hiye tona me tumaine. Na wajiko. Pero wajiko rĩrĩ ya kwagĩa corruption kwa na mũndũ hinya anyitwo kĩngumania mbeca ciake rĩ. Cia thirikari cia ũndũ fulani rĩ. Atwarwo igoti-inĩ ndagũcoka kũmenyeka ũrĩa gwathiĩ. Tondũ ũrakora mũndũ nĩ anyitwo igoti-inĩ thikũ ithatũ inya ũkarũmĩrĩrwo ũguo gũthiathiĩte ũhoro ũcio ũkaigua nĩ wateanĩrio nginya wajiko ndacokaga kũmenya ũrĩa gwathiĩ atĩ no amenye makinya okorwo nĩ mũtongoria wa gwake rĩ. Kana nĩ mũndũ fulani agĩa amani nake nĩwona ũguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ marorage biũ mũndũ ikinya gĩakinyĩte kuma kĩambĩrĩria rĩ ĩgatwarwo nginya mũthia wa Njiko akĩmenyaga mũndũ ũcio arabangĩte gwĩka ungumania ta ũcio rĩ na ngĩtĩkĩra gwĩka tondũ ona nĩ aracamba ambunge taguo nao angĩkorwo nĩ mareka atĩ mũndũ nĩ marahĩtũkia mũndũ rĩ matingĩaga o ikinya mangĩka ona okorwo nĩ rĩrĩkũ angĩkorwo nĩ marahĩtũkia mũndũ na magatwara president na ũndũ ũcio ũkahĩtũka ona matingĩaga o ikinya mangĩka nĩgetha ona Njiko nake akagĩa mwĩhoko na mũmbunge ũrĩa athurire atĩ nĩ ararora corruption na akageria kũhũrana nayo harĩa angĩhota. Aya, thengio mũno Ngura, tinda wega na ũgeithie mũno andũ a Thĩka. Mageithia mũno. Aya, tuone kama kuna simu nyingine ya mwisho ama tuendelee. Tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũthia. Kameme TV, hello. Ng'wambaro. Hey Charles. How are you my brother? Good morning sir. Morning to you sir. Niĩ ndirĩ na ũru no anga we. Na niĩ ndirĩ na ũru. Igakarega kũgitĩra tũindo twakwa tũrĩa tũninde natuo na gũkũgitĩra we mwenyewe na nyinyi mũkũ studio. Asante sana. Rĩu geithĩria thuri acio mwathi mũgeithie mũno Alex. Ndageithĩka Charles. Geithĩria mũthuri hau wĩtagwo Ikonya. No geithie nĩ Charles kuma. Ndageithĩka mũno saba kwerwo atĩa. Gũtirĩ
na uru Good. igiririe na muthuri mukunge wa Kristo wetagwo Gatuyai tondu ndamutaitho tondu no agwito mucii Charles no Murang'a unju no Murang'a Turamwa muno Charles kuria thaba ni ndo Nairobi niko muheto tumaheaga andu nduyo na kura tuhanaire nigetha ciganire unju ni horo wa ma ni asante sana bona buru kanyigirira nderetine handu haha nyambe nyanjiririe haria uhoro wa mbeca gukorwo cirite uria andu matitaga makihuririo mutaratara kuria ni undu wa mbeca bengire ni hakwa no njuge kiundu kiu ona tariu tuge ona thutha wa bengi gukorwo ikinya mitaratara yothe ri ni gutiraga undu kana maungumania no marathio na mbere koguo hakwa hari mitiri ona ko dikire na kindu kinene hakwa hari miti no ngaiga hari miti kaguo ucio maraiga kinya milioni 2 kau ni sawa oro tari ona togeria ona mageria kuhinga no kurathio kaigua na andu ni mainkwikito na ungumania na mbeca no irahitoka undu ucio nginya atirire we urathi kuhe information mundu ucio kana bank ucio wa bengire agathia guthuthuria kuria mbeca ciaku ciumite ri agacoka mundu ucio tariu umuthi ni mwatigana nake rucio karoko kou security yaku iha wewe na kanyamu kau kanini we nako undu ucio ngiri heno tukuga thogoro wa andu aya maranyitwo na ungumania aya ma ministers na andu aya angĩ me thĩinĩ wa ofici cia thirikari ingiuga mundu president athii na mbere na kuhũra na mbara ya onakorwo mbara nĩ onakorwo nĩ erigicĩirio akorwo nĩ erigicĩirio nĩ maũndũ maritũ tondũ andũ hau arageria kũhũrĩra ungumania no ho andũ acio mamũrigicĩirie rĩ ingiuga agencies cia ungumania cirũgame biũ nake president etikire tu arogame biũ na kuhurana na ungumania koguo arogamete acoke mundu anyitwo kana atuike kana aimplicate no horo wa ungumania ri mundu ucio netikire kweherera ofici etikire kweherera ofici nake mundu ucio tariu ne turaigua kizezi cia kwina masiezi meho maraimplicate no horo wa ungumania president ni okire we minister fulani ni wanyitwo na ungumania kaba eke president toreka gadation briefing akarugama akaiga kiria minister wakwa fulani na waimpricate na ungumania eherera office na agakorwo mundu ucio ni abetie kwina uthuthuria muiganu bunge na ndegatogwo haya thank you muno bona Charles geithia muno ndu wa saba na mugena muthenya mwega wina umithio thank you haya asante kiuria kiria nguritie ni atiriri twacoka o haria ndenda tweherere discussion ino ya ungumania tuingire undu ungi kaundu karia twarora ri taru kwari na conference iria yathi haria uguo handu hegwitwo bomas iria ya kuorotana tu ugituika atiriri uthuthuria uria urekwo na uria mbara ino ya ungumania rathie ri ni well intentioned not effective yes na ndu twacoko haria ha ku blame nuthu ya cabinet mweshimiwa ati ni kuruhanitio na ungumania twacoka o haria ha uhuru kuria munadaga ni ndu exactly na ngwiciria sorry ni kuika ati asante ni tondu wa riri ni undu wa our lazy thinking ta thirikari ri we have refused gwiciria solution ni undu uyu na solution tugite maita maingi ni atiriri nyamu ya investigation ya nyamu ya ungumania ri ituike ta cira uria wa githurano tuigire ithurano ciothe ikorwo macira petition ikorwo irikite after how long timeline mieri igana mieri 6 in the same way tariu tugithie kuga cabinet secretary Mbaara ministry yake ni kurai na ungumania uigana ona ri turarora papers koguo twagirwo kuga atiriri in 2 months uthuthuria ukorwo wathira in 4 months andora makuho makorwo mohetwo akorwo ti uguo mako mareketio so that taru uhoro cio roimirire this month wikinya mweri wa 6 Mbaara agirwo gukorwo acreate ndari na thina kana akorwo ikinya-ini if we don't do that nigu kienia ndo turakenia kana ora igua mundu aturani ni gitaru turathiurukia there is no other solution Mheshimiwa tugwika atia tondu riu haha haria turorete kwira Uhuru afute ma minister ningi tucoke haria twari 2014 mutwa mbere reke njuge undu ria what is very very important ndungu wa boru ni andu aria metagwo investigating authorities acio ni andu aria magire kwamba gukorwo mekite maundu conclusively mutanamba kunemu ndu na ritwa mukaba mukakorwo murikitie your due diligence mukite investigation mukamenya mukigweta mundu ritwa you have total evidence na wena dossier full ati mundu ucio ri ndai na choice
gutinde ku haria agire ni igotire arathie no riu ri wagweta mundu ritwa thaa ici na nduri uramuini urarike kumu investigate nduri atia that we just start my timing ni andu ari ingeba kurota ni andu acio metagwo investigating authorities cause magire makaruta wira wao na wira wao tigutinda makimerekia media-ini baruta wira wao under the carpet ukamenya ati mukimention ni mundu mutiri kaundu mutamuturite mukarikia koguo ndezio na mukiuga ati ni kumikinyia the next level mutiri na thina na ni moya ati ndangiruga tondu you have every fact with you uguo niguo andu aitu invest no ru andu aitu tiguo mekaga na marikia hakona timeline ya shiro ya mashira macio leke kagwire ndomwe igwirie institutions iria ithiururukiirie na iria twaheire hinya na constitution independent institutions icio nicio tufirite na nituriga wega fiu tiriri we have dear held ndomwe and it's good to be very honest higora mundu implicate as akwira hahai we need to be very sure and we need to have done a due diligence ati mundu agithie kugwetwo andu angi na wigi appeal ohoro wao ni media tafadhalini mututeithie na kindu kimwe tu you're very quick to give information na higora mundu athie exonerate uguo mutitwiraga for example tugia na audit queries watu katiri kwina audit query county fulani ne koraele jo bea sigaro na sikitete and see an audit query ni kuria marori atiri ta explain besa ici bukiratia higora mwarikia ku explain na roro mukugete nituyite murehire headline ini higora twa exonerate na gwatuika tukutiite ni tuhata go prove ucio mutirehaga you need to be very honest vango urenge miena yeri ndio mundu atakilometa ngui niguo kwira isi now niguo igatire Kenyans to woro korwo riri tukibili mweno ithuothe tugakorwo twi fair to each other nigetha riri mundu ongikorwo niguo igua andu angi mundu wa implicated na corruption na wa investigate no woneka rugano rutiukaga no haria we uragwetwo ni hekaga atia reke tuike fair to each other na tucoke tuike atiriri due diligence institutions this is thigo to fail okorwo ni horo wa magoti ni tugenda timeline ya ta wiki igiri kana ithatu mundu erwo ena issue ya corruption DCI yakorekete maundu mothe na within 3 weeks tukerwo atiriri ithe tai sira gukorwo complex sira wa githurano document you can pick up document you can pick up na counter but within 10 days that matter is concluded kogu mundu ma corruption and we need to set out a special court ile dira kana wa corruption from asubuhi mpaka jioni nigetha maundu ma okama process etwo mundu uri roho akohagwo na ruo nigetha Kenyans bakamenyaga atiriri we wa iai oguo ia nawe kuohoi okuohoro ki ona ruo tronde ha chicken gate ate mundu rohirwo miaka 3 mithiru akiho miaka 3 ni araimire njera no ithu tiri tu ha mundu no mwe Mheshimiwa Paul Koinange gatheti ya People Daily karatathi gaka namba 4 ri na nie njurie kiuria kiria speaker oragia ri Mheshimiwa Paul Koinange augite atiriri other countries execute people found culpable of corruption and the same should be done here for for those with a similar opinion say as many as a similar opinion say as many of a similar opinion say a contrary opinion say no rete kana no horo ndo mahoro ri thathi Mheshimiwa otherwise we need to change our laws because we cannot be able to behave like communists of China and, or Cuba no kiria ne Kenya ni tuli death penalty tutiri twacenjia no uhoro wa kuhora mundu ri thathi ni kuyari tutiri naguo ona to to get niguo igatiriri muthenya ura tukagenda confidence na institutions ici tui tumenye ati mundu ndagithi ahakane gutuike ni njiete koguo horo rithathie tukorwo ati tui our judicial system is beyond reproach that day ni tukahota kwari horo wa maundu period tabu ati mundu ndo horo rithathikane ki no ru umenya kugituika ri horo wa kuhoro rithathi he mundu guthio uhakane nigetha ukahoro rithathi genuinely ati ni kuyora yete na utikiru kia mundu regete ati so until we see all this Kenya otogo tugire we have a cancer of our kind tondu reke ngwire ungihingura murango ucio aria mari horogo mari thathi ona ni mundu tari wa renduru ya mundu tondu reke ngwire wera itu ni kuorotana tungira na andu aria tutarenda ma yes akira maturaga andu aria thaici maturaga njera and I can tell you ha ngurumo ha haku hari andu maranyitirwo muthenya ungi ha ni thigari cia MP ndiho ngithambirio ngari na mwanake mwe rokiririo toro aranyitwo rikiro ndiracoka ndiramona ngatheti la Standard ati ni akire muthigari ni ahurire muthigari assault na mundu okirio toro ure mundu ucio ethine wa prison na ndari undu ekite maundu macio reke ngwire bururi undu ngithie handu agorto guthie njira yo riu ri maundu mamwe maria mararia bururi yo ni maundu ma siasa no cio ni uhoro wa ma no gugituikaga atiriri inyuĩ mwĩtawa na siasa ri mungiaga kwaria maundu megiĩ ũteti ni mũkũrarakwo na tũtingĩtĩkĩra mũke gwaka meme na moge kũrarakwo ndorereirie ũndũ ũyũ mũthenya wa iyo
kwari muthenya wa Juma Moses Kuria ari na gukuguo ari mathiko ma nyina wa Muthomi Njuki ari Tharaka-Nithi, thank you. Mathiko ma nyina wa Muthomi Njuki akiuga atiriri na akirugama gethekia andu muno akiuga atiriri ati we nowe mundu uria thiini wa bururi mugima nguririkanie ngohe context kidogo nguririkanie atiri mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni augite na mena deputy wake William Ruto makauga andu matiga gutinda makihura siasa hindi ya siasa ni gakinya mwaka wa 2022 koguo andu matigahure siasa tha ici nake Moses Kuria ararugama arauga atiriri we nowe mutongoria uria thiini wa bururi mugima ungihota kuhura siasa na arute wira na arauga ni arenda gukaheo kura cia mwaka wa 2022 turi oro haure kura ciake cia 2022 cia president ni pole ni araugire ni akarugama president mwaka wa 2022 tirio rita riake ria mbere kuga uguo na arauga ni akenda gukaheo kura he gikundi giki kiretwo haha nakio Mount Kenya and Diaspora Leaders Forum kiria kina Maina wa Kamanda kina Ngunjiri wa Wambugu kina Koinange kina Muturi wa Kigano wa kuma Kangema na Umi Shabano wa kuma Taveta ucio ti wa kikundi kiu toni kia Mount Kenya na mundu gwitwo Dennis Waweru uria wari mubunge wana guku uguo Ndagureti nao ni mokereire muno andu aria maranyita mbaru munini wa mutongoria wa bururi makauga andu acio matige wakome kabisa gutinda makihura guku siasa cia mwaka wa 2022 twanjiririe na mundu gwitwo Moses Kuria kamwira tuthomete message cia hari uguo cia Facebook uhoro uyu wa 2022 ri Moses Kuria ni arahetirie ni kurugama akauga akaheo kura hindi yo kana ni haki yake ta Mukenya kenyanjiririe nawe mwathi ni haki yake ta Mukenya ni juga maita maingi politician ni profession na andu aya urona haha eri ni politicians na maisha mao ni kuria mari ya politics ako ithio engineer ni guthii guthondeka machine na guteithia andu marathondeka machine kana guthondeka biashara ucio ni wira witu so riu it is his own right kwaririria gutire sheria igiritie mundu ndakahure siasa at any one time of their life na gwicene aroigire undu tondu siasa no makehurwo na no makawira wiki atia uthie na mbere na tondu culture ya kura siasa hindi ciothe ri what the heck kila mtu aendelee mheshimiwa wewe ukuhota kuhura siasa na unyitithanie na wira batoa mbere ni ati siasa no nginya ithie na mbere tondu mutetire riria egwake agika project cia gwake ndungihendo uhoro wa project mutheri no mari kuria bururi urathie atia na ndukimera nduramenya bururi urathie no ri kimera 1 2 3 koguo ri njuge atiriri munene wa bururi ake njuge no wega kumuhe gitio riria arauga siasa tone down no ni atiriri ni ku request agire ku request ati tondu mutati nduri handu ngimutwara njera atoria ri siasa ya tondu hatire watho wa bururi mundu no ono tuira no kire nguga ni atiriri wegithi ndarakugira ni akuhota kuhura utati na ruta wira ngujira weri ena maruru ma githemba ngimucuthiriria na riu ngujira athiri haria gatundu mucie gwake ri no kuhe mundu mwakirie mwaki riu agiakirio na guo ndireciria mwaki ucio kauro akona atiri aiko mwaki ucio no wanjakiria hari na rikire ke ngiumire gethe undu ungi yes koguo ndamono angona atiri ndararia o uguo tu tondu ndandero niria kuria gwa Gachagua ri niraririe na marakara maingi muno na cigucia agwetirie ndona mundu ucio ni murakaru koguo era kuga atiri no kurehe marakara mangi mana mucina maria hite kuda gutira ngenda gutenderia no ni ju hatiagite kindu kira mutheca akaigua atiri uri ndingikiririria ni ngwira kuga atiri wa mbere kiria gitumaga mundu ona amenya kiri muhunjia gutinda akirwo ndi guikara akiaragia maundu ma Ngai naki tondu mundu arutaga wira uria arutaga ndunjigirio kuruta koguo mundu mutungatiri atinda akiuga na akihunjiria andu na akimera mahonoke koguo ri muteti uguthii gukorwo siasa-ini ni ndethina Moses Kuria kuhura siasa kakuga ni enda giti tondu ucio niguo wira wake ni thina uria ngona na Moses Kuria ni riri ni miario uria athii akiaragia tondu ni uria njui ni atiri mundu mothe muru vio ndaruma mundu rume uria ungi na nyina kana muka idea in an ideal society mundurume kinyi ndarumaga mundurume uria ungi na nyina kana muka noguo rugo Moses Kuria aturaga na ni ndarora Moses Kuria ndiciragia atiriri thiini wa
tando agetua wenda hutikana no ari uria kwenda na no eke uria kwenda andu ere mamuhotaga gukuthi no ni muka na nyina ndike tinda ke we nduga oro ri mu abogo ndakora ndi tukuburwa ndakora atiriri riu we ukite wega na roho riu mutaro tandikiriria wega ndakora atiriri andu ari eri etigirite na ndikio ngwiciria tinda akigweta ni muka na nyina cio ndio mahotaga kumuhota aya angi othe ni ahotaga gukiria indi atukiragia ithuothe no ni ndenda kuga atiriri ndakira ndikia ndero hatina thina ndenda kuga atiriri arume ni ma respect andu ari angi ni mutumia wakwa ndukangwetere tano ni ndakiti mwana siasa ni mwana siasa kana tiguoi na ni mambiti mwana siasa ni mwana siasa ni kuguo korwo enda bata na kunuma no ko enda thina na ni address ni directly tigara na mami na tigara mutumia na atumia bururi uyu ni njuga ne maheo gitio tigara na maito aito na atumia aito oko wena thina na mundu mu address ta mundurume na ngina kwira mundurume watho muru ndarumaga mundurume uri ungi na nyina na muka na ndakora Moses Kuria ungirona wega biu problem yake andu acio eri aturaga agwetaga ngwicie ni andu aria mamwikaragira muno muturire-ini arijia gutuihuriria mundu uria mwikaragira ni muka na nyina nikio ngwiciria kwa etigire na ndunjukira ati o gundu guothe ati oro muthenya uguturokia abana ikonya kinyia ona kera maruru wewe no athirire njurie mwathi is Moses Kuria nigetha turikie na tutige ku discuss personalities andu aria ma discuss personalities ni andu empty na ithu tiri andu empty no njurie atiriri is Moses Kuria the perfect politician tondu wariri siasa cia irumi thiini wa Kenya ri ona to thiini wa Kenya mundu gwitwo Donald Trump athire akiribo crooked Hillary rocket man Kim na low energy Jeb na ndo akiribo o mundu akimuheritwo na gutire ritwa riega hau ya mundu icio nicio siasa Moses Kuria nikomenya amenyete siasa cia Kenya uria cithiaga. Is there a possibility that no hote nginya gujia gutuika president? Hapana, icio cio siasa ile ciagirwo gukorwo ho na gutuika mundu ile ciagirire na gutuika mundu umwe ne areka oguo ri mundu areka oguo ri riu tuguo wagota Donald Trump kana arenge marumanaga ri tikuga ati that's the right way. Ugirwa siasa cia Britain icio ikorwo ci reflect completely gutukona na personalities ni issues ma addressaga nayo niguo politics tariu mundu toyo athie kuremba kasi arara maundu maria agiteithia andu embakasi namo na mundu akorwo ni aramuingirira akamuhota kumwira tiga kunyingirira to maundu mani mundu na mbere ugohoro uthike akameme ndakuhoera muthenya mwega umuthi ni muthenya Ngai aguturathima hamwe ndugwa burungu gatiriri we are people we are men of different characters we character egurikaga ogwe hana na uruku wayo rero ndaraga ngaba ta Nairobi rero ngira candidate ora tuoire ri wito wa gavana ri utire mundu to madness yake no tukiuga is the right person in the job ndake Kuria ri he will mean many hearts iria cia ndakarita cia muthemba uriku no riu nie tagakuya ingithie bakasi no ndikirite ndikire ngobio kana gakunia kauri I will be totally kicked out nindikihotha gwika koguo njuge atiri andu ri nio moe kiria maguraga na ngiuga horo njire erori haria maruma ndamendera kiumia kiega ni tuthie na mbere na gwaka bururi o tukihuranaga na maundu maria maratukora tondu maundu matigakora raika maundu ni makoraga we ndirenda uge undu ungi thasa ndigatire murata wakwa Moses Kuria ni mwega tondu ni aragia maundu na akaria akikorwo murata wakwa na akaria maundu na akaria boldly urenda kugeria atiriri ni ahetumia na aciari gitio na ni kuri andu kuri njira ya andu kwenda andu ari oru andu acio ni mendekaga na watokora ena andu ingi muno mamwendaga batire tujuga atiri ni tuheana itio tuthie na mbere tarume asante githoma message ciganona ndio kana ndina ndaika imwe ya guthoma message ciganona wina cio hari okay sawa Martin Karungo akaguothe akauga atiriri gutira makania no ungumanitie ona akorwo ni minister ni atigithio wira agicoka gweterera no ni kuronania kwina sacred cows na Mbaara ino ndingithira angikorwo kwi na aria matangihutika ni unene message wege Paul Goyo wake faoine ungumania Kenya ungithira kungiuka mungumania umwe kungituika ati mungumania umwe ni oho maisha committee no Kenya mundu aungumania ni ngumwagiaga na agathia gathurwo ndegwa kuruga na kia kauga atiriri thina wokira o riria president etikirire opposition leader thiini wa thirikari yake how
kuoya Raila atuike party ya thirikari na niwe wagereire kung'ethanira na thirikari akianirira ungumania ni kuga riu ni kuoya free langa mega corruption. Tuna message yake. Haya, Joseph Gathoni morning. Corruption in Kenya will never end. Read my words. Yajiririe kuma ground unless kuzaliwa watoto wengine 100 kama Dr. Matiangi, at least it will be neutralized. I love your show. That is such a nice way to end this one. Thank you.